Mariato kuhariririe kirerebe hwaini. We have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Thirikari ya Uganda kuganio yanyitire migwate a Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyo. Na riria ndiraugire thurirwo andu ega mawakiri na ma accountant na ma professionals ni thina ura tuonete tondu andu aitu othe ara twathurire mathire kuhangira nda ciao tigi andu aria ndinao 15 na nie ndiri na uru na mundu ndirauga guthurwo mundu utakwendia ruriri nda yake. Gachagua gutetera murugamo wake iguru rigi ikiro cia witikiriku wa atongoria wathanine. Nitugo gutaririite miria president wa tene Uhuru Kenyatta ndamaine cia uteti wa mwaka wa 2027. Ni ndi munywire cai wega ta wega ndanokira njenga kora ni ndina numeto irumi ngiri 30 Facebook-ini. Kwende ndayetia miaye arehe ngui na ndiare ku by the way ni no kuwa tu ndauga tu ora social media rauga ndo majohetia hau ndarumino weekend nyima. Na tuli na ripoti ya mwanya igie menyamariko ya andu mari igweta kugerera mbukirira cia nenda. Ni hwaini ungi mwega wa muthenya wa kiumia tariki 10 kana tariki 9 mweri wa 10 ngihokate mweri wa 11 ngihokate muthenya waku ni watindia uri mwega riu ni ndoka niguo ngoronge kumenyithia mohoro makirerebe hwaini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya Shikoni Liz Wangari na tukiambiriria President William Ruto o ringi ni atwarithitie na mbere ndereti igie mubango wake wa kwambatira ikiro cia bururi wa Kenya kuma gikiro-ini kia ukia nginyagia mafururi maria mehotete. Akiaria ari kanitha-ini wa ACK All Saints Maralal County ya Samburu, President Ruto erite muingi na atongoria ati no nginyagia merute gwitikia na kwaria maundu mega na manene megie bururi angikorwo ni mekwenda urugame. Wangui wa Mwangi ni uratuhingurira mohoro maitu makirerebe hwaini. President William Ruto hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK All Saints Maralal County-inĩ ya Samburu igongona-inĩ rĩa mahoya ma muthenya wa kiumia. Arĩ gũkũ President nĩ atwarithitie ndereti yĩgiĩ kĩoneki gĩake gĩa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mehotete. We must refuse to continue to be a third world country, and that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Akiuga turi na bururi murathime ahinyereirie no nginya twirute kwaragia maundu mega na manene mawegie angikorwo ni tukwenda kuona ukirugama. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. That is how Kenya is going to move forward. Mnanielewa jameni? Yes. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. Ishara-inĩ rĩrĩ rĩa President gũkũ Samburu rĩtitigĩte aikari moko matheri makĩrĩrwo tabarĩra itiganĩte iria ni hamwe na waki wa barabara. Tutaleta registry hapa ya ardhi. Rais ameshaamriza, mnajua iko hapo imekwama kidogo, lazima tukwamue. Within the next maximum 6 months, Your Excellency, tutakuja tulete hiyo ofisi, tulete registrar, kwa sababu hawa watu wanatoka hapa all the way to Nyahururu. Thutha ucio President ni arugulitie na kwigirira ihiga ria muthingi ria waki wa thoko ya kiriu ya Baragoi. Akiariria muingi ni ahinyiririe bata wa urumwe wa bururi muthingi na wa uiguano wake kurutithania wira na uri urari mutongoria wa kiama kia ODM Mutigaire Raila Odinga. Tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya.
tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja, na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ati Samburu mnasemaje? Na tugithie na mbere, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ateteire murugamo wake wa kuria muingi wa gitaru gia gatagati ndukanathure atongoria matare na uigiririki, akiuga ndari na uru na mundu indi ni kirima arethera utongoria mukaru. Hamwe na maya nioritie muingi wa kirima unyitane na warie na mugambo umwe, akiuga ngwataniro ya mung'ethaniro ni tacoketie makinya maguthiminda urumwe wao na niguo gukanainukia President Ruto muci. Wangari Maria wa Muigana hena riboti ino. Ni kanitha-ini wa PCA Kayole kaunti-ini ya Nairobi, kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua anyitanire na etikia kiumia-ini kia ngwataniro ya athuri a kanitha uyu niyo PCMF. Gachagua agithie na mbere na gutetera murugamo wake wigi ikiro cia atongoria athure gitaru-ini gia gatagati. Na riria ndiraugire thurirwo andu ega mawakiri na ma accountant na ma professionals ni thina uria tuonete, tondu andu aitu othe aria twathurire mathire kuhangira nda ciao. Hamwe na maya, mutongoria uyu ni athinyiriirie bata wa urumwe wa kirima, kuria oritie atongoria na muingi marie na mwario umwe na gukanethema gwika mahitia ta maria mekire githurano-ini kihituku. Hinya witu ta nyumba ni urumwe witu, Mugikuyu, Muembu, Mumiru, andu nturanyitana na Ikamba, tuikare turi kindu giki. Ni atetetio haguku wa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga niremetwo kaimana guthingicira maundu ma muthingi makiria githomo na ugima wa mwiri. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarishe kulipa. Juzi ametangaza ataanza kuzima stima, na ameanza kuzima stima. Na kama ungekuwa umeingia kwa hiyo mtego yake, umenunua hiyo pikipiki ya electric, ungekuwa unashajia wapi? Ningi augite President Ruto athiete na mbere na gukobofania bururi, o akiugaga Kenya yerekeire itari-ini ria mabũrũri mathiu na mbere, undu uria Gachagua ugite ni ta kunyururia muingi wa bururi. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Kai mundu aratukua wanate. Garama ya maisha irithikana ere iguru, ayuthi aitu mena mawira ati mureke muri higaine, hau niho bururi ukinyite. Atongoria aya magithingata muingi na makiria a yuthi meyandikithie ta aikia a kura niguo gukura bururi giterenge-ini kia mathina kihiri maria maumanite na utongoria wa Kenya Kwanza. Kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Bururi uyu kinya demokrasi itu ethiete gicokaga na thutha. O muthenya turona kuria bunge-ini, bunge nekerirwo muhuko, handu ha bunge guthondeka mawatho matwikire kwaya. Ona akihuragira ndebe kiama giake kia DCP Rigathi Gachagua athiete na mbere na gukindira ati mung'ethaniro uri na urumwe. Ngiribotera Inooro TV de kanitha-ini wa PCEA Kayole, getwo Wangari Maria wa Muigana. Na turi o hau uteti-ini o kahora kumira gwa President wa tene Uhuru Kenyatta kiharo-ini gia uteti wa bururi kugerera kiama kia Jubilee kurongerera utheri mubango uria warirwo na ndama cia uteti wa githurano kia mwaka wa 2027, uritu wa ndumiriri yake ukionekana kuhe hinya mung'ethaniro gukana ng'ethanira na President William Ruto githurano-ini twerekeire. Ona gutwika ukabere kuronekaga ta mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua na Uhuru matara kuyaga rumwe, kuronekana ta meharirie kurutithania wira na kweheria President Ruto na itena rimwe, ona gutwika Uhuru ndaratheria wega kuria erekeirie kimuri giake. Murioki wa Muchoki ni arathukia uritu wa President wa tene Uhuru Kenyatta uteti-ini wa mwaka wa 2027 uria wajitie kuhiuhia ngwatiro.
Mwaka ũmwe na mĩeri kenda mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, atongoria arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ marathiĩ na mbere na kwĩbanga. Rita rĩrĩ magĩtĩtĩrithia ũrũmwe wao nĩguo makahota kũng'ethanĩra na President Ruto. Ũrũmwe ũcio wakĩrĩirie ũndũ nginya atongoria matonekaga ta mangĩrutithania wĩra hamwe rĩu magĩkoya rũmwe. Mũhiano mwega wa atongoria acio nĩ President wa tene Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua, ona gũtuĩka rwĩmbo rũrũ rũtirĩ rũranyorokio. Gachagua akoretwo kĩgwĩtwo tomwe wa atongoria arĩa maragia maũru ma President Kenyatta mbere ya gĩthurano, na ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ĩgĩakĩrĩria maũndũ ona makĩria. Thutha wake kũhĩngĩcana na President Ruto, nĩacũngire famĩlĩ ya President Uhuru mũhera, na rĩu kũroneka ta ikinya rĩake rĩgĩte na matunda. Maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao, andũ nĩ ndiũĩ, na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararu Gachagua na kũu araru more ũngĩ. Hĩndĩ kwenda maũndũ macio magĩkodi. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ matũmĩte Uhuru aiyũkie rwĩmbo rwa ũrũmwe nĩ guoya wa gũcokera ũrĩa gwathire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 rĩrĩa Kenneth Matiba na Mwai Kibaki mahũkanire na kwahũkana kwao gũkĩgayania kura, ũguo Moi akĩhotana ta president. Gũkinya rĩu ciama cia mũng'ethanĩro itirĩ iratua itua rĩa mũthia, o kĩama gĩkĩrũgamia mũndũ wakĩo, kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrũgamia Fred Matiang'i. Niĩ ndiramwenda tondũ no mũgĩthika nĩ mũndũ nĩona gĩkorwo na gwake niĩ ndirĩ ndakinyania ona ndigĩkwĩra gĩcagi gĩake kũrĩa kĩrĩ. Nĩ tũraigua no ũrĩa njũĩ nĩ mũruti we. Ũmwe wa atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro arĩa monekete marĩ na igweta inene na ta mangĩtuĩka mwĩhoko wa kũrirũkia bendera ya hamwe ya mũng'ethanĩro nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, kwamũkĩrwo gwake na ndũhiũ na ngemi mwena wa Bondo, gũcakaya mũtigaire Raila Odinga gũgĩcora mbica ya mũtongoria mwĩtĩkĩrĩku, mĩario na gĩthithi kĩa mũtumia wa mũtigaire Odinga na nginya seneta wa Siaya James Orengo ikioneka kũiga Kalonzo njegeke-inĩ ya wĩtĩkĩrĩku wa atongoria ngoro-inĩ ya mũtigaire Odinga. Honorable Kalonzo Musyoka has been a friend of Baba for many years. And that friendship cannot be wiped out. Cannot. I know that the Kikuyu Nation, for example, will come. Our brother Rigiji would want to come. And those who spoke badly spoke for themselves. Ona kuhana oroguo, gĩcigo kĩa Nyanza no kĩramererio mata nĩ President Ruto, arĩ na mwĩhoko wa kwĩhurĩria andũ arĩa othe manyitaga Odinga mbaru. Atongoria mũng'ethanĩro mangĩnyitana othe maya gũkorwo na ũritũ wa kũinainia President Ruto, ũhoro wao kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ũgĩcora mbica ya ngwatanĩro ĩrakuruhania icigo hakuhĩ ciothe cia bũrũri, ona gũtuĩka ũrũmwe wao ũrĩ ratiri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata, umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Mishamanio na mĩario ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa President wa tene Uhuru Kenyatta araria eyumĩrie mĩcemanio-inĩ ya kĩama kĩa Jubilee iracora mbica ya mũndũ warĩire mĩbango mĩrũmu mwerekere-inĩ wa gĩthurano twerekeire, gũkĩoneka ta itemi rĩake inene arĩ kwarĩra ndama cia ũteti wa gĩthurano kĩnene twerekeire arĩ haraya, kuona arĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria anini arĩa marĩ na icoka cia kũinainia thingo iria ciambĩirwo mũng'ethanĩro nĩguo ndũkaiyũkie ũthamaki. Ona gũtuĩka President wa tene Uhuru Kenyatta, mwena wa mũng'ethanĩro na nginya President Ruto, gũtirĩ mũndũ ũhithũrĩtie wega mũbango mwandandũku wa gĩthurano twerekeire, Akenya metereire na nyota mũnene kumenya harĩa mũkururo ũgũcorerwo na nĩa mekwambanĩra njata mũira rũkũngũ rwa kambĩini cia gĩthurano twerekeire rũmbũrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũcoki, na thutha wa riboti ĩyo twambe tũikĩrie oro hanini, no tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, koguo ndũgathiĩ kũraya.
Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucini tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu okorwo na ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira. Happy birthday Inoro TV. Ni Kenya Brosi na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ndirenda premium mweno. Nirenda premium ile original. Waneno premium we sawa. Kora mona kigege. Nirenda premium original. Ndirenda premium mwingi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina premium wingi. Mabuijerie mamenye premium ile original neno ya Kavagara na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine School of Music. We are more than just music. Haya, uragia ira tore na andu Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu weka. Kai, ateke, kayo cio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akamburi nyuma moto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way hali nacio digaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya taito. Ora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Kete hakuhe na ngoro yakwa o ta handu haria ona ego igite ni waigua Oni ngirora rita ringi rimwe niki kiuru nawe ki utakoragwo ujihokete ndikwihokete werora wetarora Yoka kiundu taru for example ungiona kaundu kuhanikire ri na ro internet na tumi itura ri nuko ngiguteithia ni no nguguthe nguo njie nie
Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Mbuto ya atongoria mung'ethaniro ni rutite thirikari mahitia makiria utebebu-ini wayo hari guthingicira githomo, ugima wa mwiri, urundumwe na gukorwo magititikithia a Kenya murigo wa magoti. Matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Fred Matiang'i maugite urumwe wa mung'ethaniro ni ngo ya bata hari gukainukia President Ruto. Mushi Charles agikunga wa Kariuki no ratariria. Munyinyi wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Dagitari Fred Okengo Matiang'i ni amurikite thirikari ni undu wa uria ihuthireirie mubango wa marihi ma githomo, akiuga thirikari ni ikireire itheru hari gukinyaniria githomo gitari marihi. Capitation to schools, especially day schools. By the time we left the government, we had crossed the 22,000 mark. Now you're reducing it by by nearly 50%. You are now talking about 12,000. Obviously, when schools open in January, the kids who are going to day schools are going to have to pay fees. Who's going to pay the fees? The same parents who are struggling with SHA, the same parents who are struggling with the housing levy, the same parents who are struggling. I mean, are we serious, honestly? And this is an issue we can sort out very easily by, number one, cutting wastage in government. You know, we have an opulent, wasteful government, big offices, big titles, big people, you know. I don't know how many tons of advisors will be earning salaries, big jobs and so on. We behave as if we are a developed country. Atongoria a kiama giki morotete thirikari ni gukuithia Kenya murigo murito wa magoti, na iguru wamo thirikari no irendekithia aciari kuriha bithi ya thukuru, orire thirikari ibatie kunyihia mahuthiro mayo na gubanga mitaratara ya uria mabatie gukinyaniria tabarira kuri muingi. You find a way of saving resources and putting them on the criticals. The criticals in this society are education, health, and then from there, security. So you look at how you can mop up resources and put them in the criticals. So this is not the time when you have a truckload of advisors, everybody who's, you know, collect every political stillborn and make them something. And we call them what? You know, so on. Then in the process, you are paying them money, they are driving around government money and so on and so forth. Then people are flying around the country in jobbers and so on, telling, oh, yeah, empowerment. Giikaro-ini kingi mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nake ni amurikite atongoria a gitaru kia Afrika na kuga matikoretwo magikinyaniria urumwe na utheremu wa gitaru giki. He led protests across Africa against bad governance, against corruption, impunity, lack of transparency, electoral fraud, and rising living costs. It's a powerful testament to a new generation rising. Kalonzo uria unyitanire na atongoria angi aria makoretwo makiruirira ihoto na urumwe wa gitaru kia Africa University-ini ya Kenya atugiritie amwe ya atongoria tene a gitaru giki guku akiuha aria mari wathanini kunina ungumania na uhutheri muru wa utonga wa bururi indi mathingatithie maundu maria maraguna muingi wa gitaru giki. Raila's Pan-Africanism was never merely ideological, it was a way of life. For decades, he championed African unity, economic cooperation, and leadership that prioritizes people. He believed passionately that Africa must speak with one voice and that our continent's future depends on our ability to stand together. Hakiri uguo atongoria aya no mathiete na mbere kuha kamiti ya mihaka na ithurano IBC gukuhereria aria marenda kuyandikithia ta aikia akura. Where the centers where most of our young people are found,
universities, colleges, polytechnics, MTCs, and so on. These should be registration centers. That's what we should do. The IBC should have these mobile registration points going to where our young people are. That's how you mop up these numbers and register them. Handu-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. President wa bũrũri wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nĩekĩrĩte mũkonde atĩ thirikari ya bũrũri wa Uganda nĩyo ĩranyitĩte mĩgwate a Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo arĩa marerĩkana mararĩ moko-inĩ ma mbirarũ cia Uganda kwa ihinda rĩa thikũ 38 mbere ya marekereirio ũmũthĩ wa Jumamothi tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Akĩaria na ceceni imwe ya radio bũrũri-inĩ wa Uganda, Museveni augĩte a Kenya aya manyitĩirwo taũni-inĩ ya Kampala mweri mũhĩtũku magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũrutithania wĩra na mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ ũcio ũgĩtongorio nĩ mũteti Bobi Wine. Even our own groups here, we monitor them with intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like, for instance, we have got 2 Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Thank you, Kenyans. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. Magana ma family mwena wa Kapomboi county-inĩ ya Trans Nzoia marĩ kĩgirĩko-inĩ kĩa mwaraho ũrĩa ũhofanĩirie cikaro ciao na kũmaiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Marakaĩra thirikari methere kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na makĩria kũmateithia na irio na ũikaro amwe aingĩ matiũrĩ. Juliet Wadia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mũciĩ wa Elizabeth na Mashanja mũikari wa gĩcagi kĩa Namanjalala nĩ ũmwe wa makirima arĩa mahofanĩirio nĩ mũiyũro na ona agĩkurugario maitho-inĩ nĩ ũgwati ũyũ ndaigana gũthama amu ndarĩ na gwa gũthiĩ. Kuvibeta na maji, chakula, ng'ombe, kuku, hata sina mahali yenye nalala. Atarĩirie guoya wa kũhofanĩrio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, oho agĩcakaya wanangi wa indo ciake. Nilikuwa nachukua jukumu, maji alikuwa nakuja saa 5 ya usiku ama saa 9. Sasa nilikuwa nikiwaambia mkisikia maji mnanipigia simu. Nikikuja saa 7 ya usiku ninaanza kuhamisha wamama wazee. Thirikari yugĩte makĩria ma andũ 20,000 nĩ magũmĩirwo nĩ mĩaraho kaunti-inĩ ĩno na arĩa mahutĩtio nĩ maremetwo gũthama. Long-term solution ni nini? Vile tutakuwa tunadhibiti mambo ya maji, mambo ya mafuriko, na pia mito kama Sabani ambayo ina break banks all the time, alafu inaathiri watu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Bukirira cianenda cianatiga aingĩ na menyamarĩko no namwe kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya meciria namwe ona nĩ maremagwo gwĩtiria marũrũ maya na kũgĩa na guoya wa kwĩyaria kĩrĩndĩ-inĩ. Marigĩrĩria maumanaga na kũgwatwo nĩ mĩrimũ ya meciria onamwe makaremwo hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Ruo rũrũ kaingĩ rũgeragĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta arĩa thutha wa gũteretha hanini mombanagĩrwo nenda-inĩ, amwe mageterera kana magetiria marũrũ maya na angĩ makaremwo. Jenga wa Wambui nĩ agĩte na gĩikaro na amwe arĩa mena arũmĩrĩri aingĩ nenda-inĩ na arĩa maumũkanĩtie marĩa manatũngana namo na kũrehe nduma mũtũrĩre-inĩ wao. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro-inĩ ma thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini tuno nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho.
miaka 10 tura celebrate birthday ya Inoro. Inyuothe haria muri mafans aitu aria othe makoretwo makiwalk na ithu thabari no yothe ya Inoro TV twihaga kuga thank you very very much. Ni mwitwiroreire kondu guothe bururi uyu na nginya nanja. Please receive our gratitude. Ni wega muno tondu koroti inyui maundu maya mothe twikaga guku TV-ini atigiri bata tungikorwo tukirorera o twika aca kogo kuma kuri ni mutumia wa governor na ni ukiwe mutumia wa governor not a governor ni dauga ni wega muno to all our fans across Kenya and the world. Happy 10th birthday Inoro TV. Grow and grow and grow. Ginya to celebrate even 100 years. Happy birthday. Inoro TV. Izago kokumago. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nurturing the world. Available in a store near you. Njitagwo Godfrey wa Fule wa Gikoigo nyimite Muguru train ya Kakira Murang'a County. Ndamenye mari dadi kugera murata wakwa akijira ni kwega yaketa na tumithiru. Benefits tanyonete ni nyingi muno na mari dadi tondu nimakoretwo makihe o mbeca o mwisho wa mweri. Ngihuana ta dadi ku ringi after ku retire. Mundu geta kunyitira mari dadi no ndimwire ndakaigwe na guoya oke kuo tondu ni kuma hindi yo ni nyonete umithio mwega muno na o kirio ngithia kinene noguo maciro maku ni ongerera kindu kinene. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Muriega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nĩ
nitwacokereria na riu ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a na iria irananio ta Murang'a Super Cup ciatinda igĩtitimuranwo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kangema na Mathioya ya kaunti-inĩ ĩyo. Timu iria ciranyitire itemi cia anake na airĩtu igĩtugwo na iheo itiganĩte iria nĩ hamwe na uniform gũkũ arĩa mahotanĩte makĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka gĩa sub county. Mbĩtĩka ici irũgamĩrĩirwo nĩ seneta wa gũthukio wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina ũrĩa wĩna itanya rĩa gũtambũra na gũkũria iheo cia mũthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu na anake kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na kũmonia kaũndũ ga gwĩkaga o mũthia-inĩ wa o kiumia. Anazidwa nguvu bado hapo anasema nipo na objective ya kana kile kinatuma tuthondeke tournament nilitoka tunaenda kuarĩria andũ anini matigane na maũndũ ma kunyua njohi, matigane na maũndũ ma mihadarati, matigane na maũndũ ma substance abuse. Tucoke iharo-inĩ tuhũthĩre energy itũ na maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ũhoro wa kũhũra mũbira mũthaki angĩhũra mũbira wega ona mũbira ũcio no mũrĩhage mbeca agaikagia mbeca kana nĩ atĩa. Koguo tũrenda andũ anini tumanyitĩrĩre. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ gũkorwo igĩtũtirihĩra mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Ririkana wona tauma hatũgũkĩra studio rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wawerũ wa Nyambura kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo makĩarĩrĩria ikĩro cia atongoria a kĩrĩma-inĩ. Na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ha wona ciahanda thaa 3 ngĩkũrehera mohoro makĩria marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari na niĩ ngetwo Wambui wa Macharia. Hwaĩ-inĩ mwega.